Nĩ mũcemanio ũrĩa ũgomanĩtie maabitha a borithi, maabitha a wathani wa matũra na atwarithia a nduthi kuma mwena wa Rongai Kajiado ya rũgongo nĩguo gũcirĩra ndereti ya ũgacĩrithia wa ũgitĩri mwena ũyũ. Ciĩko cia wĩkinaĩ ciakĩrĩirie mwena ũcio. Sisi tunajuaga nyinyi wote. Munini wa komishona mwena ũcio Metrin Wafula nĩ ateteire atwarithia a nduthi akiuga arĩa matabanagia ciĩko cia wĩkinaĩ makoragwo maumĩte matũra-inĩ mangĩ na muoroto wa kũhaka rũhonge rũrũ ndoro. Na huu mkutano ulikuwa necessitated na ile visa na visanga ambayo tumekuwa nayo in the recent past. Ile incidences yote ya insecurity tumekuwa nayo imekuwa imeperpetuatiwa na vijana ambao wanaendesha pikipiki. Sio necessarily ikuwe wale wa bodaboda, lakini all crimes committed zimefanywa na watu wa pikipiki. So tukaona ni vyema tuje tuweze kusemezana ili tuweze kuweka mikakati zetu in place ili tuhakikishe ya kwamba hawa vijana wetu wa bodaboda waweze kutusaidia kufish out wale ambao wanaleta hii maneno ya insecurity. Atwarithia a nduthi nĩmahĩmbĩirie mĩtaratara ĩrĩa yambĩkĩtwo mũcemanio-inĩ ũyũ makĩũria thirikari ĩmahe kiumia kĩmwe makorwo megwatĩra marũa ma atwarithia a nduthi na meyandĩkithia kũringana na kũrĩa mũndũ akuagĩra. Pia sisi tumeona jina yetu imeharibiwa sana, na nimefurahi kwamba vijana wa Rongai wamefurahia hiyo maneno ya OCS. Ni mimi nilikuwa nangojea kusikia wakikataa, but wamekubali kukuwa registered, wamekubali kukuwa identified. Although kitu ambayo tumeomba tu ni wiki moja ndio waweze kupata zile stakabadhi ambazo bwana OCS anataka, na wamefurahia sana, wamesema watafanya. Maita maingĩ ekinaĩ mahũthagĩra nduthi gũtabania ciĩko cia wĩkinaĩ, ũndũ ũrĩa ũnyararithagia rũhonge rũrũ. Rĩu atwarithia a nduthi makĩenda matambũragwo kũringana na harĩa mũndũ akuagĩra nĩguo gũtigithũkania ekinaĩ na atwarithia a nduthi. Nĩ ũcoke kĩrĩgĩrĩro gitũ na twĩna ma angĩkorwo tũkũnyita maũndũ marĩa mothe twarĩkia kwarĩrĩria ũmũthĩ, maũndũ nĩmekwagĩrĩra tondũ o mũndũ anyita sehemu yake nĩ tũkũrehe andũ othe hamwe na akora aya maratũthumbũra o hĩndĩ o hĩndĩ o hĩndĩ na gũthũkia rĩtwa ritũ. Akora acio mũthenya wa mũthĩ thikũ ciao nĩ ndare, na reke njuge atĩrĩrĩ, thikũ ciao nĩ ciakinya mũico ũmũthĩ tondũ rĩu tũtigwĩtĩkĩra andũ aya gũtũthũkĩria wĩra, na wĩra nĩguo tũrĩaga, nĩguo tũnyuaga, nĩguo tũthomie ciana nacio. Na nĩ ngũhimiza andũ a nduthi pia ona ithuĩ twĩtĩkĩre kũrũĩra space itũ thirikari-inĩ, cause only through kũrũĩra nĩguo tũkũhota gwĩka atĩ tũkũhota gwĩtĩkĩrĩka na gũtambũrĩkana ona makĩria. Through better management ya industry ya nduthi nĩ tũgũtuĩka kũheo gĩtĩo, through kwendana na na ũiguithanio nĩ tũkũhota gũthiĩ kũraihu na nĩ tũkũhota kũrera space itũ biũ industry-inĩ ĩno na thirikari-inĩ ĩno itũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njoki wa Kĩbeca.